Ino nĩ tabarĩra ya kwĩitũrũra niĩ njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri. Ngwatanĩro ya mwana na mũciari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ihana atĩa? Na aciari arĩa makoragwo na ngwatanĩro njega na ciana ciao rĩ mahotaga kũmĩthondeka na njĩra ihana atĩa? Gũkũ studio mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũciari ũhotete gũthondeka ngwatanĩro ĩgwete na ciana ciake tũirĩtu twake twĩrĩ nginya akahota gũkũria taranda ciacio. Oho ndĩna mũtarani gũkũ studio ũrĩa ũkũhota gũtũteithia gũkinyũkia makinya marĩa magĩrĩire harĩ mũciari gũthondeka ndũgũ na ciana ciaku kana ngwatanĩro ĩgwete. Arutwo ndĩna gũkũ studio kuma cukuru itiganĩte. Horo wanyu arutwo? Ndĩna Queen Esther na Caro. Mũratũinĩra karĩkũ ũmũthĩ? Ciana cia Isiraeli. Aya. Sawa kana matirĩ sawa? Mamona atĩa? Twĩna cukuru itiganĩte o ta ũguo ndakorwo ndakwĩra. Twĩna Ndakainĩ, karibuni sana. Twĩna St. Phillips Gĩkĩndũ. Na oho twĩna Gĩkĩro Boys. Ũguo nĩguo mũintroducaga ii? Karibuni sana. Oho gũkũ studio twĩna nyina wa tũirĩtu tũtũ tũini. Karibu sana Monica. Ũhoro waku? Ti mũru. Nĩ ũrarete biũ na ũgaciteithia gũkũria taranda. Karibu sana. Twĩna mũtarani Susan Gĩtaũ. Ũhoro waku Susan? Nĩ wega nĩ ũndũ wa gwĩkinyia gũkũ ceceni-inĩ ya Inooro TV. Tũkĩmĩrĩria nawe Monica Wangui. Ciana ici nĩ ciana wega mũno na nĩ ciana ironeka ona haha tuona mũgĩtheka na mũkĩaranĩria wega. Ngwatanĩro yaku na ũrata waku na ciana ici wambĩrĩirie rĩ? Ngwatanĩro yakwa na ciana ici yambĩrĩirie o ndamaciara ũguo. Makũra o ũrĩa mathiaga magĩkũraga nĩ twathiaga tũkĩaranagĩria nao. No he hĩndĩ ĩmwe ũmwe anjĩrire nĩ araigua nyĩmbo iraina thĩinĩ wake. Na tondũ ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno rĩ, ndamwĩrire niĩ ti niĩ abatiĩ kũinĩra thiĩ akainĩre Ngai ndiarĩ na cuguri. No rĩrĩa mwana ũcio hĩndĩ arĩ na mĩaka igana? Karĩ na mĩaka 6. No rĩrĩa athire kanitha rĩ, akĩhoya rwĩmbo hau mbere, akĩina akiuga nĩ atungĩte rwĩmbo, akĩina. Rĩu ndarora andũ othe kanitha ngĩona nĩ kũrĩra mararĩra. Nani ngĩgĩtua no ndĩrakĩrĩra no nĩ gũconoka tondũ ndiakĩrĩ na cuguri na ũhoro ũcio. Twĩna Queen Esther na Caro. Tũrarania nawe Caro. Mũinĩte nyĩmbo cigana? Mũinĩte volume 3 thaa ici. Volume 3? Ya mbere tũinire twĩ class 1, ya kerĩ onayo tũraina twĩ 8 years, ya gatatũ nĩ ĩno twamũinĩra thaa ici. Mũkĩambĩrĩria kũina rĩ na hihi nĩ waigua nyĩmbo ikĩina thĩinĩ wa mũtwe waku? Nĩ harĩ na ũritũ ũngĩkĩra mamu wanyu nĩ ũrenda kũruta nyĩmbo na nĩ ũrenda kũina na nĩ ũraigua wĩ mũini? Tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ na thĩna, rĩu twamwĩtaga ũtukũ ndamwĩra rwĩmbo nĩ ndĩraigua rũkĩina mũtwe, akanjĩra thiĩ nyinĩre Jesũ, we ti Ngai thiĩ ndĩmũinĩre. Rĩu Jesũ ũyũ wathiaga kũmũinĩra kũ, kanitha kana kũ? Ndatekagĩria ingĩathire hau mbere kanitha hoye rwĩmbo ndaumaga hau akangunya. Rĩu ona nĩ twetigagĩra. Rĩu agũkunya, wahoya rwĩmbo kanitha agũkunya rĩu ũgetigĩra? Ndietigagĩra ndacokaga rĩngĩ rĩu akĩona nĩ tũkũgiana rĩu akĩona athikĩrĩrie. Hĩndĩ ĩyo warĩ na mĩaka igana? Ndarĩ class 1 na 6 years. Ngwatanĩro rĩu wona ciana ciaku cina taranda, hau nĩho wambĩrĩirie hihi gwetha ũrata na ciana kana wekire atĩa? Rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie kũmathikĩrĩria, no he kĩndũ kĩmwe Muthoni aciari aingĩ aroigua nĩ marega kũnyitĩrĩra iheo cia ciana ciao gĩtũmaga. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na thĩna wa kĩmũciĩ, koguo meciria makwa rĩ, akĩnjĩra ũhoro wa rwĩmbo rĩ, na nĩ mathĩna marĩa marangia hakiri rĩ, icio nĩ indo igĩrĩ ciakoragwo ciũranĩtwo. Ũkiuga thĩna wa kĩmũciĩ nĩ thĩna ũrĩkũ? Rĩu ta thĩna wa gũthĩnania rĩngĩ na mũthuri ũguo na mathĩna marĩa andũ mageragĩra. Rĩu ũkona mwana rĩngĩ aroka mũtirĩ gĩa kũrĩa,
na aroka agakwĩra ũhoro wa rwĩmbo ũgatara rwĩmbo mbeca iria rũtũmĩraga na nginya nĩ wagire mbeca cia mũtu na mboga rĩu ũkarigwo mwana ũcio nĩ atĩ arakwĩra. Koguo mathĩna nĩmo macũngagĩrĩria mũno aciari kwaga kũnyitĩrĩra iheo cia ciana ciao, tondũ rĩrĩa Ngai athire akĩndeithia na ngiuma thĩna-inĩ ũcio nĩ ndahotire kũmanyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na gwakwa ona ũngĩũka ũmũthĩ mũthenya wa Wednesday nĩ ndĩ obici ĩrĩa mwana nyonaga wiki. Aya wĩta mdos wĩna obici rĩu tamu agoka rĩu ti mũciari agoka akahe mathĩna make arĩa angĩ matekũigua. Na ndicĩaga thĩna wa Karo na Esther ndiendaga o mũndũ okaga akahe thĩna wake tondũ nĩ njũĩ weakness ciao othe. Na rĩu tũthiĩte ũguo twĩ ngwatanĩro na niĩ gũtirĩ ũndũ ndĩmahithaga, twaragia nao ona ũngĩũka gwakwa andũ aingĩ manjereire maugaga nĩ ta sisters, tondũ rĩrĩa ndamenyire mwana ũngĩmũhe freedom nĩ ahotaga gũgũitũrũrĩra maũndũ marĩa mothe arakorana namo. No ũngĩkorwo wĩ mũkari he mwana maũndũ mangĩ marĩ hapenaga na ndangĩkwĩra. Tuge kũrĩ we Susan, kaingĩ rĩrĩa mũndũ arakinya rika rĩrĩ rĩa mĩaka 13 nginya 18 wonaga mũciari ta kũmenete ũkona ndũngĩhota kũmwĩra ũndũ nake mũciari ndara understand mwana ũyũ, ũrata wa mũciari na mwana wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria ha? Reke njuge nĩ wega mũciari wothe na arĩa maratwĩrorera arĩa marakĩrera kũmenya atĩ ũrata waku na mwana waku kwĩ mũciari wa mũtumia o rĩrĩa woha nda nĩguo wambĩrĩrie nĩ kũigua kũmwenda no ũgekĩra meciria maku mothe ma wendo thĩinĩ wa mwana ũcio o ũrĩa ũkire. Nake okorwo itheho o mũtumia ohete nda nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo eho, nona ingĩ nĩguo moraga. Okorwo nĩ mũciari wa mũndũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo hakuhĩ ona kũhutagia nda ĩyo ya mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Iyo nĩ creataga kana kũrehe ũhoro wa kũnyitanĩra. Reke njarie harĩa stage ĩno aya marĩ ĩno tũgĩtaga ya wanake kana ũirĩtu nĩ stage ĩkoragwo ĩkĩmakia andũ othe nĩ thĩ ng'ima. Iyo nĩyo tũgĩtaga adolescent to Kenya. Na nĩ wega andũ mamenye atĩ stage ĩno rĩ hakiri ya mwana ũrĩa twĩtaga mwĩthĩ ĩkoragwo ĩgĩteng'era mũno, koguo nĩ ekaga tũmaũndũ tamwe ũkarigwo ũyũ na ndarahanaga ũũ nĩkĩ kĩamũnyita. Koguo nĩ wega mũciari ihinda rĩu rĩakinya akorwo mũciari wa gũkorwo agĩeterera nĩ tondũ ũramenyerete kũmwĩra thiĩ harĩa ũkahaha, na hau niho wonaga ona mambĩrĩria kwaga gwĩka maũndũ ũrĩa we ũrekaga. Angĩkorwo thambagia nyũmba wambĩrĩirie na nyũmba cia thĩinĩ agakwĩra ona ndambia na ya sitting room nyũmba no ĩrĩthera. Okorwo nĩ ngima rĩngĩ we wambagia ũkaruga mboga ũgacoka ũkaruga ngima, egũkwĩra ĩhĩ ona ndaruga ngima mbere tondũ hakiri ciake nĩ irakũra. No mũciari kaingĩ ihinda rĩrĩ rĩakinya nĩ akinyaga handũ akambia kuona ta arairwo nĩ mwana, nake mwana nona nĩ gũkũra arakũra nĩ ambĩrĩria kũigua nĩ mũndũ mũgima. Rĩu nyingĩ wamũhinyĩrĩria mũno nĩkĩo wonaga aingĩ makĩũranwo na ciana ciao ihinda rĩu. Koguo nĩ wega okorwo wĩ mũciari tuĩka mũndũ wa kũhorera tondũ hau niho wonaga aciari aingĩ nao matuĩkaga kũhiũkĩrwo, nake mwana akarigwo na ndaranumaga tene rĩ na ndarahũraga rĩ nĩkĩ ambĩrĩria kũhũra rĩu ndĩrahana kũgimara. Nacio ciana nĩ twendaga kũmera atĩ rĩrĩa watuĩka nĩ wamenya nĩ waingĩra mĩaka 10, 12 ĩmwe ũguo ĩyo adolescence nĩ wega wambĩrĩrie kũmenya nĩ ũracenjia. Koguo gwĩthikĩrĩria nakuo nĩ kwega mũno, ũkambia kũigua nĩ ndĩraigua rĩu ndirenda gwĩkwo matharaũ, ndirenda kuonio ndirĩ mũndũ wa bata, ndirenda gũkuota mwana. Koguo no wega gwĩthikĩrĩria na kwambĩrĩria kuga onani no nyende gũtuĩka mwana ũcio mami ekwenda kana mwana ũcio baba egũkorwo akĩenda. Aya tũgĩcoka kũrĩ arutwo nĩ aigana haha me ũrata mũrũmu piũ na aciari aku atĩ hatirĩ ũndũ ũtangĩra inyuĩ tu 1 2 3 4 5 6 7 inyuĩ aya angĩ ndũngĩhota kwĩra mũciari waku maũndũ ta mamwe? Aya nĩ maũndũ ta marĩkũ ũtangĩhota kwĩra mami wanyu? Ndonayo guoko. Niĩ he maũndũ itangĩhota kwĩra mũciari wakwa mũno mũno mami, tondũ nĩ ũgũkora ta rĩu wĩna mwanake na hau ũguo na nĩ arakwenda, rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ mami akoragwo akĩnjĩra ũhoro wangarĩ ũhoro wa anake ndikwenda, rĩu ũkarigwo ngĩthiĩ kũmwĩra ithe ndekũninga, ũkona kaba kwĩigĩra ũikare o ũguo. Rĩu he maũndũ itangĩhota kwĩra mami. Ona ningĩ rĩu ningĩ ta rĩu tuge ũrenda gũtuĩka mũini nĩ ũgũthiĩ kwĩra baba, ũgakora baba arakwĩra wangarĩ gĩthomo nĩkĩo ũgũthoma kana nĩ kũina. Rĩu ũkona rĩu ona ũngĩthiĩ kwĩra mũciari nĩ ta ekwaga gũthikĩrĩria tondũ wĩna kaguoya ge thĩinĩ waku. Ta ũkoretwo na boyfriend sana aciari aingĩ nĩ maregaga ũhoro wa thimũ,
tondũ ndamenyaga kĩrĩa mũkoragwo mũgĩ-communicate na arĩa mũkoragwo nao. Mahinda marĩa maingĩ me thimũ-inĩ gũkĩra mabuku-inĩ. Hakwa ndingĩhota kwĩra mũciari either hihi nĩ ndĩragucia kĩndũ kana tondũ hihi kũringana na ũrĩa ũrona arĩa marĩ hau mbere yaku marekwo no ũrege kũmwĩra tondũ wa rĩu acio me hau mbere yaku marekwo atĩa? Angĩkorwo wonire ũngĩoka mũrebi ahũrwo rĩ kana erwo athiĩ arĩme rĩ kana erwo ũmũthĩ ndakoraga nyũmba ĩyo rĩ, angĩkorwo ndũrĩ warara nja rĩ ndũngĩtĩkĩra kũmwĩra ndũkarare nja, so kaba wĩigĩire wĩre mũrata waku. Hakwa niĩ nĩ kuga njugaga nĩ hatirĩ ũndũ itangĩtigĩra kwĩra mũciari wakwa. Nĩ tũkoragwo tũiguanĩte na mũciari wakwa atĩ nĩ ndĩmwĩraga mathĩna makwa marĩa ndĩ namo na nĩoĩ kĩroto gĩakwa kĩrĩa ngoragwo nakĩo na nĩ anyitaga guoko thĩinĩ wa ũndũ wakwa marĩa ndĩmwĩraga. Tũgacoka harĩ we Susan, kwĩ ũndũ wa gwetwo mũno ũhoro wĩgiĩ thimũ. Thimũ ici nĩ cithũkĩtie arutwo mũno, teenagers mũno, na njĩra ya atĩ nĩ maraingĩria maũndũ-inĩ moru. Ona video imwe iria marona hau nĩ video itarĩ njagĩrĩru. Mũciari no ahote gũ-control thimũ ya mwana wake, na ũngĩhota gũ-control na thimũ ihana atĩa? Na hihi ciana ciagĩrĩirwo nĩ kũheo na thimũ cigana atĩa? Reke ngwĩre na ndirakiuga ya kagũta ya wakini. Ici thimũ nĩ cithũkĩtie ciana mũno, na he aciari kuma ũkĩambĩrĩria kũringana na ũrĩa ũkoragwo ũkĩarĩria mwana waku kana ciana ciaku, nĩ mamenyaga maũndũ marĩa magĩrĩire, tondũ na kũrĩ maregaga thimũ icio na thukuru na igana taya no akauga tondũ ndirona ĩkĩndeithia rĩ ndikũmĩenda. No nĩ wega tũmenye nayo mĩciĩ ndĩhanaine. Kwĩ mĩciĩ wonaga andũ nĩ free, gũtirĩ kĩndũ matarĩ, ona wenda thimũ igĩrĩ nĩ ũkũneo, ona kũrĩ mena thimũ cina goro gũkĩra cia ciari, smartphone. Koguo nĩ wega aciari mamenye thimũ ũkĩmĩneana no nginya hakorwo hena gĩtũmi kĩiganu, tondũ kũrĩ mĩciĩ ĩmwe no nginya kũgĩe na thimũ ici rĩngĩ cia iria twagĩtwaragithio ũguo itirĩ kuo cia waya, ũkona okorwo nĩ mobile phone ĩ nyũmba rĩngĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ kangĩhanĩka, no monie gũ-control thimũ ĩyo. Na ũhoro wa social media ni no nyende kwĩra andũ aya nini, korwo kwahoteka, kũngĩhoteka tigana nayo, especially angĩkorwo wĩ thukuru. Ona andũ aya agima ndĩrona no kũrĩ amwe magĩtuĩkĩte kũnyitĩka. Ũkĩ-imagine mũndũ mũgima na mũtũrĩre wake nĩ araremwo nĩ kweherera thimũ ũyũ ũrakũra. Koguo no ndĩmere korwo no mahote kwĩnyitia, mũndũ atigane na thimũ ĩyo, ambe arongorerie maũndũ ma gĩthomo na maũndũ ma mũtũrĩre wake wa rũciũ, tondũ ndĩrĩ na bata atĩ ũkorwo wĩrage andũ wĩ Facebook wĩna akaunti anga cigana ũrahũthĩra ID cia andũ angĩ kũ-register na kũiya. We wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ rũciũ? Koguo nĩ nyendaga kwĩra andũ aya ethĩ mũndũ nĩ eyũrie rũciũ ngenda kuoneka ahana atĩa. Ona ingĩ nĩ tũmeraga ta rĩu wonaga amwe marehwo ta gwitũ kũrĩa counseling center Thika, ũkona nĩ erwo arute tattoo. Nĩ imagine wĩkĩrĩte tattoo ũkĩrwo mĩrute. No arora ekĩrire mwarimũ rĩngĩ nĩ andĩkĩirwo marũa athiĩ one mũtarani acoke oke arute tattoo. Atĩrĩrĩ, mũrutwo wa high school ena tattoo? Arutire kũ tattoo? Ndũmorie haya. Haya, kuna mũrutwo wena tattoo haha? No makorwo ti aya no mekĩraga tattoo. No nona akĩmĩkĩra ndarĩ arahũra mathabu. Ũguo ni no njĩre mũrutwo wothe ũranjĩrorera thaa ici, hũra mathabu matua marĩa mothe ũrĩtuaga. Na mũtige gwĩkĩra tattoo. Nĩ cia kĩ? No menya rĩu waneneho na mwana waku nĩ akũria maimi nĩ gatũ gaka kana baba nĩ kĩ gĩkĩ wĩkĩrĩte. Angĩkorwo nĩ ũĩ ndũkenda rũciũ mwana waku akũrie maũndũ mamwe wĩigue wĩna haibu, tigana na mũrĩ o mũnini. Okorwo nĩ thimũ ĩyo agĩkorwo rũciũ nĩ ũĩ ũrĩa mamu wanyu anegenaga, baba wanyu anegena, ndũkenda kũnegena tondũ ndũkauma gũkũ ũtarĩhĩte. Koguo nĩ ndendaga kũmera ũhoro wa ma na ũkarĩha. Koguo kĩrĩa ũtakenda gũkarĩha rũciũ na maithori tiga gũgĩkona wĩ mũnini. Aya, ngĩcoka kũrĩ inyuĩ, kwa arĩa mugire atĩ mũrata mũno na mami wanyu kana na aciari aku, nĩkĩ mũciari waku ekaga we ũkaigua atĩ nyino gũtirĩ ũndũ itangĩmwĩra kana no ngorwo ndĩ free nake? Tambĩrĩrie nawe. Wa mbere niĩ njikaraga na tata aitũ na mama na nĩ ndĩ ngwatanĩro njega mũno nao, tondũ wa mbere tata ingĩmwĩra ũndũ ndambaga kũngararia, ambaga kũrora the positive side of it na agacoka akarora mwena ũcio ũngĩ wa negative, na angĩona ndũramũkenia nĩ agũkwĩra, no ona nĩ ũramũkenia ona nĩ agũkũmĩrĩria agakwĩra thiĩ na mbere. Na ningĩ okorwo nĩ ta cukuru nĩ aroraga ũrĩa ũra perform, okorwo nĩ wa perform wega nĩ agũka na gũcongratulate, na okorwo nĩ wagwa nĩ agũkwĩra handũ neka ũũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na wĩkate ũthome wega. Hakwa niĩ ndĩ ngwatanĩro njega mũno na mami itũ, tondũ after onokorwo nĩ cukuru wamwĩra atĩ mamu hena subject itara perform wega, nĩ ekũhota gũkũgũrĩra mabuku nĩguo ũthiĩ na mbere na gũthoma
na after guthoma ri kuu ni ukuhota kuongerera grade iyo. Ungimwira urenda gutuika DJ kana urenda gwikaga acrobats angiuga atia? Wamwira oko wamwira urenda gutuika DJ ni kwamba guguthikiriria, aguthikiriria ni kumeditate uhoro ucio watuika DJ kuringana na family yaku kana uhoti wake ri ni kuhota guthomithia uhoro ucio, koguo ni athikagiriria after kumwira uria ndirenda gwika. Taro nie tarada yakwa ni kuina na ku act muthako ma ngerekano na thia kanjia ati no ono ukina kana ukiaktaga ri githomo gi bata maina githomo gi bata, koguo ndawika thia atuge ni kwamba guthoma ni anjuria niki gigutwaraga wanji ku act ni ndimwire he undu wi thiini wakwa na thoma niki no kuri uguo ni kunjira ono ko ndikuhota kuruta nyimbo ihinda riri ndie na mbeca reke tombe nguthomithie warikia ri ni gukunyitirira. Baba akwa ari my role model na ni ikura maisha makwa muno tondu ndu wa mbere ni andorana rika riakwa akanjira na rika riri riaku ri ni rahuthira ndawa cia kurefia utigane nao na karora uria yani mathomo makwa tondu ha undu wa mbere ni endete githomo na ndagwa ni anjuragia niki ndagwa ndongerera akanjira thi na mbere na kuongerera. Aya iyo ni ngwataniro yanyu na baba wanyu, ngwataniro yaku na mami wanyu? Ona mami ni tuko na ngwataniro nake gikanitha ngati maundu-ini maya mangi tani riu tuikaraga na cucu itu mami ndakoragwo kuo akoragwo wira kundu kungi ni nyumaga thukuru imwe ngamukora mucii akanjira mwangi ndirenda kwaria nawe tukaria ndimwirite undu ndoi undu cucu akanjira ndamwirite undu no uria aranjira ndona ni maundu maria marani affect. Ndĩrenda twarie ũhoro wa taranda. Nĩ igana haha moĩ taranda ciao? Ithuothe nĩ tũĩ taranda citũ. Nĩ igana haha mũciari waku nĩoĩ taranda yaku na nĩ amĩsapotete? Aya 1 2 3. Aya nĩ nuthu yacio moya moko. Acio matanoya rĩ, nĩ ũrĩ wera mũciari taranda yaku na agire gũsupport nĩkĩ harĩa mũico ndũnoya guoko? Nĩ taranda yakwa nĩ gũthaka cricket. Ndambire ndĩ class 5 no ndera wa mami witũ akĩnjĩra nyambe ndigane na mathako nyambe thake. No ndathi ndera anti yakwa nyambe thome no ndera anti yakwa akira mami witũ nyambe thake no mamu nĩ aregire mũno ngiona ndarenda biũ rĩu ngĩkinya handũ ngiuga nyambe ndigane nake rĩu nyambe basi thome. Talent yakwa mbere ndaya nĩ njugaga spoken word na kwĩndĩ rapaga no ndingĩthi njĩte rapping tatu rapire hanini hanini tu gospel ati kuna venye na msifu yani na mwabudu, kuna venye na msujudu yani, kuna venye yani mwema, kuna venye ananipenda pia nampenda pia. So unajua kuna venye hata kama walimcrucify leo hii mimi ninamglorify. Ati blessings zangu huwa na multiply na mambo mema kwangu huwa na magnify, hata maadui tukipatana kwa road na wasalimia hai. Nirwera mama wanyu tarada yaku niko rap. Asa digithide mwirete tondu uria njowe ni ati niĩ nderetwo na thina na ndingĩtua ati nyumĩte family njega stable financially, koguo ati thiĩ njugĩte ati nĩ ndĩrenda kũheo mbeca cia gũthiĩ ndute rwĩmbo kana ũndũ ta ũcio, na ndirĩkĩtie thukuru tondu for now nĩ ndĩrathiĩ gwĩka KCSE, koguo ndingĩthi ndĩmwĩtĩtie na nĩ aramenya kuma ndĩ mũnini ndikung'ang'anaga nĩgetha one school fees. Njoke ningĩ harĩa thi ndĩmwĩre nĩ ndĩrenda mbeca cia gũthiĩ kũrap nĩ ngũikio mĩiko. Aya koguo wetigagira kumwira ndakone hito totari na bata na githomo kana akona ringi tari kumunyururia ndiramunyururia ni aria kuigwa hiyo kirap. Aca no cio ngi ni moy kayo rapagira ku kwende njiraga andu cukuru. Cukuru okay sawa. Tarada yako ni gucora na ingĩikara muciĩ itagucora mbica nĩ njũragio ndirĩte gũkona ũgĩcora kana hihi ona ũngĩingĩra gwitũ mũciĩ no igue andũ othe mathekete ũrigwo karĩki na tire ndio atũma matheke nĩ igie rĩmwe nĩ manjũragia atĩrĩrĩ na itherũ rĩrĩ rĩaku rĩmwe nĩ rĩgakũrehera ngui. Koguo ũkoragwo ta wĩ comedian ũkoragwo na jokes wĩ funny ndũgĩtwĩre joke ĩmwe tũtheke nyita mic wega. Iyo nĩ ngwĩrĩte andũ arĩa tũgũkĩte nao ithe tũtakiuma ati ũngĩkorwo ngari ya gũkombora yandĩkagwo kahaya rĩ ya kugura yagirwo kuandika ati kabai yagirwo kuandikwo kalu ũngĩkorwo ĩrarwo nĩ kahaya rĩ ĩno ti kalu.
wathi wamukira kiroguo hihi agakwira atiriri hihi ungirutira jokes iyo mwalimu akona ta uramwira na ingamwira atiriri nĩ njũĩ the right time kũmĩruta no nĩngenaga tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe wamwĩra kaũndũ ndangĩkũigino then wathiĩ hau agakwĩra no ona okorwo wĩna taranda ya gũthekania ũririkane atĩrĩrĩ education is the key to everywhere. Okay. Na niĩ ngoragwo na taranda nĩ tũthakaga mathako ma ngerekano thukuru na nĩ ngenagio mũno nĩ mũciari wakwa tondũ nĩ anyitagĩrĩra ona rĩrĩa okĩte thukuru rĩrĩa tũgũthaka nĩ akenagio mũno na no atwainũka mũciĩ mũciĩ ona matinjĩta rĩtwa rĩakwa he karĩtwa karĩa mahete kũu mũciĩ karĩkũ magwĩtaga atĩa karĩtwa kau nĩ Nyagu manjĩtaga Nyagu tondũ ndĩkoragwo mũno menete gũthaka nako koguo nĩ nyonaga kĩni support na taranda ĩyo. Susan Gitau tũkĩrĩkĩrĩria ũgĩtũhingĩra ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ tenda ũtwĩre ciugo ciaku cia kũrĩkĩrĩria ndereti ciĩgiĩ ndũgũ ya mwana na mũciari. Reke njuge ndũgũ ya mwana na mũciari nĩ ya bata mũno nĩ tondũ wewe mũciari ndũngĩte mwana waku koguo mũndũ wothe wendaga mwana aikare oĩ atĩ hena kĩndũ Ngai ekũmũgaĩra na no akaririkana nĩ ũndũ wa mwana ũyũ wendire. Njoke njĩre mũciari gũtirĩ kĩndũ kĩheo kĩnene ũngĩheo nĩ Ngai. Kũrĩ andũ mararĩra nĩ kwaga ciana we nĩ ũhetwo mwana waga kũmũrora wega arĩa angĩ makĩrĩra atĩ matirĩ na ciana we ũgũkorwo ũkĩrĩra nĩkĩ mwana waku nĩ atuĩkire mũici nĩ atuĩkire mũndũ wa kwendia ndawa kũhũthĩra ndawa nĩ tondũ nĩ wagĩtetwo kũmwenda enda mwana waku nĩ kĩheo hetwo nĩ Ngai kũrĩ mararĩra. Nĩ wega mũno Susan Gitau Monica nĩ ũndũ wa gũka na ũkarehe tũirĩtu twaku nĩ twakena mũno nĩ ũndũ ũhoro ũcio na ona kũhingũra ngoro yaku na gũtwarĩria ũhoro wa mũciĩ waku. Nĩ wega mũno na inyuĩ arutwo nĩ ũndũ wa gwĩkinyia mũthenya wa ũmũthĩ. Nuthu ya arutwo aya aciari a arutwo arĩa me haha matiũĩ taranda cia arutwo aya na ona arĩa moĩ amwe matihotete kũmanyitĩrĩra na njĩra ĩgwete. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na niĩ tabarĩra-inĩ ya kwĩitũrũra.